Thengio githii na mbere na kwirorera Inoro TV turageria guthaitira murimi wa kahwa na ndeto cia kahwa Kamau wa Kang'ethe ndangiario te kumuteithia na ciuria kwitukira namba itu ya SMS 2248 na itari na mundu wikite uthuthuria na agataukirwo ni mathina ma murimi wa kahwa na ni Professor Joseph Kieyah niwe chairman wa kamiti iria ihetwo wira wa gutigirira mitaratara iria yendekithitio ya kuhuna murimi wa kahwa ni aruta wira na ni wa kuria wabici-ini ya mutongoria wa bururi ni twaigua machairman matho thaite cia kinyo 25 uria maroiga murimi ndagatumirwo mbeca direct ciokire tho thaite hihi murimi we mwenyewe ri to njo ni waritie nao ri aroiga atia murimi we kiumbe murimi wa kahwa bwana Kamau na ngwiciria nikio gitumite ngoro ndi haha ni njuru rangite ni sendi ndari Meru ndari Embu na alimation is very supportive na ni makenetio ni horo mona make ni wira ule munene arutite tondu wa muria na kire gukurite mbere ni mama akawa ni kao no arakwira ni ndakaneana hare ndimenyaga gathi nako no kare mbeca ngarihwo na ngaro mbeca cigana so na ngwire ngucokere ura ngugite mbere bwana Kamau kihuruko giki deliri akagirwo ni guteithia ni murimi na ndira ucio ni ndirakana na ndiriga na no njire andu maybe I'm biased but I'm biased toward mwene kahwa na ndiriga andu othe meha gatagati-ini ati mundu araruta ndura ndoiga atiriri there is now for everybody tareke nundu wa mundu utoĩ ri tondu tiguothe gwe kahwa ri Professor Kieyah kahwa kauma kwi murimi no nyandaro gutire kahwa no makorwo makirigwo kahwa ha hena murimi ndenda tuthi ginya munyui kuma murimi ginya munyui ri wako ri ni aya me haha ke twajire murimi munyinyi tondu no produce almost 65% murimi munyinyi ri no ginya korwo eme batho 30 ndira arima agatwara cheri gakonyorwo niki ni cooperative riu koguo kauma kwi murimi gathi cooperative ni gakonyorwo tuthie koima hau nake cooperative akaneana kanena kwimira nigetha gatia gathio mira nake arikia guthia ri karageta green coffee tondu niko twendagia kaneo market nigetha tware ki tware thoko market hau nwanyita riu gakinya thoko-ini ri nditiga kigura mundu urenda kugura ni ndira na ndira cio ithu tiura maitha akiri mukuma ti wa gugu kana ni wa gugu riu nake ndira ucio ri ucoka guthondeka kahwa nigetha kete agathie riu kwi munyui acio ni andu 1 2 3 4 5 6 aria mari kahwa-ini kuma kwi murimi ginya uria uri kanyua no aria critical for that tondu riu no amenya gathi thoko ni gatweherera tutingitera muguri tondu muguri na ndungikonda mundu to ithe tu wa gugu kana wa burungu gakenya twendagia kahana atia twendagia riu kagetagwo green coffee gakonyoretwo gakonyorwo ria mbere gacoka gakarutwo hasi itagwo nyamu ino kire nigetha gakorwo getagwo green coffee that's the terminology nuko nuko twendagia tutige kwa undu ucio ungi tukendia kindu kiri gwatwira no twike undu ucio ungi no ru gwatwira wi hori tutunywa kahwa gaitu bwana kiria bwana Kamau ona gwatwira munene niguo ndiroririe arimi kiria Embu ndiamuria we no kahwa gaku gatistaga atia ndoi na niwe mwene ni gold yake no ndangikwira gold wetikaga atia ni matho mara magakorwo tumehau na ni mwaru macio maturageria gucenjia riu thoko itu bwana Kamau haha ni andu ata riu kuma cooperative mira na marketer wanyita hau niho thina uri no horo ri tondu acio othe ni age na andu acio othe mandikitwo ni murimi cooperative mila marketer hau niho ruo rwa kahwa ruri ito na mbeca no igua na mbeca cia coketi coka kwi murimi directly no nginya igere channels icio othe riu ni urakiuria kira ndirakwina kiro fundamentally kamungi korwo ni kuri murarima ni uraruta maira maraka na niwe mwene indo ici na ndugakorwo hinya indo ici igitemanu na ciatemanu ndu amembe ciru kariho wona arimi makimunya kahwa bwana Kamau titi ati murimi ndehota gukarie nawe amenya ena kora gicagi no eka mathabu ewe kama mathabu onene
Mbeca cia kwĩra ndĩrarĩma kahũa na iria ndĩrarĩhwo, it doesn't make any sense. Itigatirĩ na faida. No anyita. Mũndũ no akorwo mira na marketer. Okorwo wĩcierĩ yani. No kũicio no nĩ watho ũrĩa twĩkĩrĩte mwarũ ũcio nĩ tũseparatĩte. Ma estate ma kahũa mũndũ ũkaigua rũgano. Tarĩu tũgĩthiĩ ũguo Mũrang'a, Kĩambu, Nyĩrĩ kũrĩa karĩmagwo mĩgũnda mĩnene. Wonaga gathakarire kagerire kaĩ kao ko the difference ya estate bwana kama una nĩ ngũhutĩirie rĩ. Aya nĩ andũ mathomete. No anyita. They have technical know how. They understand the market very very well. No mekonyagira kahũa kao na mekwethera thoko. No rĩu andũ aingĩ na kĩrĩro kĩrĩa kĩnene andũ 65% nĩ arĩmi anyinyi bwana kama. And we don't stand up for those andũ anyinyi. You and I kana andũ ama benefit nĩ ũndũ wa kahũa. Nĩguo. Na ndĩroiga atĩ andũ aya wĩra ũrĩa mararuta ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ, warora mbeca iria kahũa karendio na mbeca iracoka kwĩ mũrĩmi rĩ, ikinyĩte handũ ona matirahota gũkava. Rĩu Simon cost ya kuugĩte tarĩu chemical nĩ ina mbeca mũno. Ndahota gũkava cost ya anyita. So hau niho gwati. Haya, thengio. He mũndũ ũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Mbeca ici andũ merĩirwo gwĩkwo mĩtũkĩ cikinyĩre mũrĩmi ciringi bilioni 3. Andũ makoma macietereire ndiarega bwana Kamau. Cietereirwo mũno mbia icio. Nĩ wega thingu na ndiarega na ũhoro ũcio. Nyingĩ ona mũkũ yakugĩte utana nĩ mĩtũkĩ. No rĩu naguo twahota gwĩteng'era mbeca ici cia gũkinya mũndũ acio nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkinya. Na tondũ nĩ watho ũroiga no nginya hagĩe na regulations ũrĩa mbeca ici irĩ kĩ? Tondũ this is a special fund. Tarĩu ta youth fund and all this kind of stuff. Rĩu mawatho macio nĩmo marathondekwo. Na rĩu no amenye rĩu no nginya mawatho makorwo mekĩte atĩ marũmĩrĩire mawatho marĩa mbeca cia mũingĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũneanwo. Rĩu hau nĩho niĩ ingĩra arĩmi nĩ meterere gweterera atĩ kũinaina nigetha to make sure maũndũ maya nĩ mathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Haya, Catherine Mũtũndũ, trainer thĩinĩ wa ũrĩmi, arauga Kamau, good morning mwana professor. Kahũa gatirĩ na thĩna nĩ arĩmi na other stakeholders. Arĩmi maheo ithomo njaga nĩgetha marĩme kahũa kaingĩ na kega na matikendie kwĩ hawkers, matikawe marũnzi maingĩ mũno matarĩhĩtwo kahũa. Tondũ rĩu ningĩ wagĩthiĩ ũkue mbeca ciothe rĩu nona ũrĩa nake rĩrĩa gagagĩũka githĩ ndagĩkũrenga mbeca. Na arĩmi makorwo mena integrity, meherie floating kilos na meherie macira maingĩ igoti-inĩ, tondũ maya mothe nĩ marĩaga mbeca mũno na makarĩa kahinda. Kahũa nĩko gathomithĩtie andũ arĩa megatũ bũrũri-inĩ. Rekei twethe the root cause ya problem ya ũrĩmi wa kahũa, no tũtika destabilize cooperative societies. Ũngĩmũcokeria atĩa maũndũ macio angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩgweta? No, atĩ ona mũrĩmi we mwenyewe no thĩna. Akio gwĩciria kiugo kĩrĩa ngĩenda gũcokia kũria mũrĩmi kĩrĩa arĩ mũndũ ũcio ũrĩa kĩũria kĩu rĩ, twagiri kahũa kĩũria kĩrĩa kahũa nĩ kaũ. Gatirĩ mwene na mwene wagĩrĩirwo nĩ kuuga ũrĩa kahũa gagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Gake gagũthiĩ na no a choose kwenda nĩ gũtwara cooperative kana gũtwara cooperative na acoka igati atĩ tutige ku destabilize cooperative. Ndeke kama ugwete tondũ nĩ ũndũ ũkoretwo andũ makuua either regulations ciagĩrĩirwo nĩ gũthũkia cooperative. Na kĩu tikĩo gĩtũmi tondũ mũrĩmi mũnyinyi hatirĩ njĩra ĩngĩ angĩorganize nake tiga kĩ through cooperative. But tarĩu ngĩra bũrũri twĩna kĩndũ almost 450 cooperatives. A population of about 50 million people. Anita. Other country like Brazil, who has a population of about almost close to 300 million, mena kiruta 25 cooperatives. There are so many of them, they are not economically viable. Na to maintain those cooperatives, so the discussion has to be, what is the optimum size of cooperative? Negeda ici nyinyi ri, cinyitane idea no atuigite no report ni ati kungĩkorwo ũndũ wa bata mũno
tungikuwa taru goneta county iria ciothe irakura kahua cina cooperative imwe wenyewe county cooperative taru ngirikana county cooperative ngirikana Murang'a used to even kuhe thirikari mbeca and they were very powerful. Yes. Murang'a uko cooperative ni imwe. Kiambu ni imwe. Nyeri ni imwe. Itio kochi nyingi. Itio kochi toru ogwira oro ugyo nyingi no gira ingi. No gwira ari andu. No gira increase cost. No anyita. But yo ni discussion yago ni kwate ti tuge wakwa na andu ni maikara thi macire maone. Maciria macio ni mega. Tondu riu he cooperative mwe tumwe muno. Ona tutingikinyia kilo cia ngiro nigetha weke ati niguo ona mathiri macio no cost yao iratwarirwo murimi ngiuge atiriri discussion ino ri na ni uria ndege ati they know come out we are all in this together na the idea mwiko na igite mucie wa mwaria ukiura wa mukiri worite ki orire tene wa mukiri ruona ndeto cio andu kwaragio na ukagwika atiri na twirane ati gutiri mundu aiga ati waje kugangania no responsible no responsible ni twikare thi twaranirie tuge tugetha kihoni giki na haya thengio kiuria kia mwisho no cokia kwa ndagika imwe tu Professor Kieyah ni horo wa haria maundu ma coffee exchange makinyete kwa ndagika imwe na turekie the coffee exchange haria makinyete ni ati the coffee there are another set of rules or kind of regulation iretwo coffee exchange regulations na ciaguo no guthi na mawatho mangi meo maria makinyite matigitwo kugazetwo to magio ni kugazetwo ni CS wa National Treasury haya thegi hugo horo aiko heno ndukwenda kwira murimi wa kahua kwira mu Kenya ihinda ni riaku riu ndeke njuge ringi kama unigwa na gucokeria ngatho muno ni kuhe kanya gaka na nigetha tutiririe ditino tondu kahua ni utugukuite ni kwathomithĩtie andu aingi njire arimi akahua kwina mwehuko na njuge ni undu wa maundu macio meri kahua gaitu still a premium na demand yakaona increase joke ngirikiriria na uheka rutha ni wishikiria andu ara mareka igerio success particularly ciana cia standard 8 na form 4 na specific gwete thukuru ya Kinyogori Secondary School na Mangu Secondary School to the board member ku na ngirikiriria ngeithia muthuru gwitwo kama waru karitu kabisa thank you muno thank you professor na ukage kaingi twiragwo tugakorwo twi neutral no he undu woiga ndaigwa we mwega wa thothaite cinyihanyihe thothaite cikorwo cie nini county korwo na thothaite imwe na kahua ni gekwendeka na mathina maingi maria arimi menamo ni meguthithie twiragwo tukorwo twi neutral na ugutiri horo ucio na thimu ya kuyugaga atiriri ona mbogo nyingi itire thathi thengio muno mundu gwitwo Kamau Waituika hari ukoinagira tathio ho ringi uringithie nyimbo cigana ona na tumenyane nawe makiria thutha ucio turathi na mbere na uhoro wa urimi na njorego wa githiji mena murimi njorua na no mundu munini mundu mwithi ni agutwira njiriirie kurima ate endire kurima ate mundu munini etagwo Martin Gathogo no wakumoro kuria itura ria Gilgil county-ini ya Naikuru twaya gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no uria wa mbeca.